Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV nenda kunyita ugeni Saturday ingi nigetha tunyitanire nawe tabarĩra-inĩ yaku wendete ya mũmbĩre wa mwanya. Nĩ thengio nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku na ngakwĩra tell a friend to tell a friend a tune in nigetha tũtwarane nawe rũgendo-inĩ rũrũ rwa rũgano rwa mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na ndĩ mũhonoku na ngakena nĩ gũnyitanĩra nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria nĩ geria rĩngĩ. Gũtiramakana maita maigana ũrageria, geria rĩngĩ. Ũndũ ũcio wageretie ũkaremwo rĩ, no ũgerie rĩngĩ na Ngai ahingũre mĩrango. Koguo tiga kũrwo nĩ hinya, geria rĩngĩ. Na nĩ thengio nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũigue rũgano rwa mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũtwarane thabarĩ ĩno hamwe. Kũrĩ na namba cirathiĩ on your screen, no ũtwandĩkĩre WhatsApp, no ũtwandĩkĩre message, no mitandao-inĩ online, tuko Facebook Theophilus TV / Church, tuko YouTube Bishop John Githire na tuko TikTok Bishop John Githire na Murata wa Ngai TV, tuko TikTok. Koguo we no ũtwandĩkĩre like o subscribe na ũshare. Thank you muno, Ngai akũrathime. Mũgeni wakwa? Yeah. Karibu sana. Asante sana. Rora kamera ĩrĩa, ũgeithie mwĩroreri witũ na ũtwĩre marĩtwa maku. Mũrĩega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Njirũbũgwa. Patrick Njirũbũgwa. Yeah. Patrick aciarĩirwo kũ? Naciarĩirwo kũrĩa Ngewa. Ngewa. Yeah. Na kũrerwo ndereirwo wa Ngewa. O Ngewa. Koguo waciarĩirwo kũu na ũkĩrererwo kũu. Nĩ aciari aku? Aciari akwa meho othe. Okay. Ũgĩthomera primary kũ? Thomeire Kabũi. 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 Yeah. Primary. Secondary. Nyaga Secondary. Nyaga Secondary. Yeah. Okay. Na rĩu mũgeni witũ rĩ, ndĩrenda wĩre mwĩroreri atĩ wamenyeire kũ kana hĩndĩ ĩyo twambie harĩrĩ, wathe waku nĩ ũrĩkũ? Kana ũmbe waku wa mwanya nĩ ũrĩkũ? No the same. Niyo gwakwa nĩ ndiaciarirwo ũguo niĩ. Oh. Ndararwarire ndĩ study 2. Yeah. Okay. Yeah. Ta gĩtwĩre rĩu gwathire atĩa, ũrĩ kũringana na ũrĩa werirwo? Ndanjirie na ritho rĩrĩ rĩa left. Ngĩtwarwo Kikuyu. Ngiuma Kikuyu. Ngĩcoka baba akĩona mwena ũmwe no anjia nĩ ndanjia kĩrĩa guoko gwĩkũnja na kũgũrũ, ngĩanjia gũthua, nĩguo ndanjirie gũtwarwo thibitarĩ rĩu ngĩanjia Kenyatta. Ũkĩambia Kenyatta. Koguo ũgĩciarwo warĩ sawa? Niĩ ndarĩ sawa mũno. Ritho rĩa left nĩ kĩ rĩekire? Nĩrĩo rĩanjirio narĩo gwĩkũnja. O rĩa left? Ĩni rĩrĩ rĩa left. No guoko gwĩkũnjĩte kwa right? Kana nĩ kwa left? Kwa right. Okay. Koguo ti mwena ũmwe, tũtingiuga nĩ mwena ũmwe. Haya, ritho mathiĩ Gĩkũyũ makĩrwo atĩa? Ritho nĩ ndathondekirwo na ngĩagĩra, nĩ nyonaga. Ndĩkĩambia kuona? Ũgĩcoka after hau? Rĩu ndaima hau nĩguo baba onire nĩ ndanjia gũthua kũgũrũ. Baba wanyu etagwo atĩa na mami wanyu etagwo atĩa? Etagwo David Mbũgua na Jemima wa Betty. Na Jemima. Ngai amũrathime na mũgeithĩke o harĩa mũrĩ. Koguo nĩ wakora atĩ hĩndĩ ĩyo wĩ class 2? Ndĩ class 2. Nĩ ũremenya hĩndĩ ĩyo kana nĩ story wĩragwo? Ndĩremenya hĩndĩ ĩyo. Wambirie kwĩmenya, nĩ ha wambirie kũmenyera rĩu anga ndĩ different? Ndĩ study 5. Nĩkĩ gĩatũmire ũmenye? Na rĩrĩa ndathiaga thibitarĩ ngĩona rĩu andũ ngĩanjia gũtwarwo kĩrĩa cukuru ĩngĩ
ngiuga aca ndikwenda ũguo niĩ ngũthomera primary ĩrĩa ĩmwe ndendaga gũtwarwo Thĩka ngiuga aca Thĩka Joy Town kana ni Joy Town ngiuga niĩ aca niĩ ndi sawa okay no harigagwo nĩkĩ kĩratũma magũtware ũkĩrwo nĩkĩ nĩ wathe ũkĩrega ngĩrega ngiuga niĩ ngũthomera ta arĩa angĩ okay tondũ ndĩna ũhoti nĩ ndutaga mawĩra mũciĩ kuguo kiuga niĩ ndikwenda niĩ ndĩrenda gũikara ta arĩa angĩ na ũgĩkĩingĩra rĩu cukuru nĩ harĩ haritũ gũkũpa kana gwĩtĩkĩra nĩma wĩna wathe kana harĩ haritũ mũno na niĩ thutha-inĩ ngĩcoka ngĩĩtĩkĩra ndeĩtĩkĩra maũndũ makwa makĩagĩra ũguo before wĩtĩkĩre rĩ nĩ wega thengio nĩ kwĩtĩkĩra tondũ ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa twendaga before wĩtĩkĩre rĩu hĩndĩ wĩ primary tondũ twaragĩria andũ othe nginya angĩ me situation ĩyo ya kwĩrega no nĩyo ya kwĩrega ĩyo warĩ he andũ rĩu nĩho marĩ kana he kana rĩu nĩho karĩ kuguo we kamũira overcome-ĩte rĩ we wĩ mwega nĩ wahotire kwĩtĩkĩra he angĩ matahotire nĩkĩo twendaga rũgano-inĩ tũgakorwo nĩ tũratwara mũndũ kahora kahora nĩgetha ona ũrĩa wĩ harĩa warĩ rĩ amenye onake no aimĩre akinye harĩa ũrĩ hĩndĩ ĩno nĩgetha wĩtĩkĩre rĩ situation kana wĩ primary school harĩa ũngĩririkana rĩ nĩ incident irĩkũ ciatũmaga wĩigue ũkĩmena mũno kana ũkĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere rĩu nĩ arata akwa arĩa twathakaga nao rĩu makanjia kũthara ũguo kwaria kwaria mĩario rĩu ngĩmenya rĩu ngĩanjia rĩu kwĩmenera rĩu hau ihĩna nĩguo ihĩ cikonemi nĩguo ciaigaga atĩ ihĩ icio rĩu cikona mũndũ ũyũ ndarĩ sawa no we werora ona wĩ sawa niĩ ndĩ sawa mũbira nĩ ũkũhũra wega aya nĩ ũkũhũra gũteng'era nĩ ũgũteng'era ana nĩ hena kũndũ kũngĩ twathiĩte macindano twacindĩirwo Kasarani haiya ũgĩthaka mũbira kana ũgĩteng'era ngĩteng'era mũbira tu mũno ũgacindana gũteng'era na ũgacinda okay he handũ twarũga wanjĩra atĩ warwarire wĩna mĩaka 5 nĩ ĩrĩ 5 ndĩ class 2 niho warwarĩire na nĩ rũgano werirwo haya nĩ werwo nĩ warwara ritho na nĩ watwarwo Kikuyu nĩ wathondekwo guoko nĩ guoka arabu ta tũhe karũgano kau rĩu ndanjirie na ritho mami aitũ tũgĩthiĩ Kikuyu twathiĩ Kikuyu ritho rĩkĩagĩra tũgĩikara tũgĩthoma rĩu study 2 ngĩthiĩ 3 nĩguo guoko kwanjirie ndĩ cukuru ũkĩambia rĩu gwĩkũnja biũ ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩcokio Kiambu ndacokio Kiambu ndagĩtarĩ cigĩthondeka guoko rĩu nĩ gũkũnjĩka na nĩ ndutaga nakuo wĩra niĩ guoko kũgũrũ kwĩ sawa koguo magũrũ hatirĩ handũ matuĩkire interfered aca na guoko tu no guoko magũrũ me sawa arabu rĩu ndĩrenda ũtũhe njane yaku ya primary school nĩwe ũratũhe rũgano rwaku kuo ndĩrenda ũtũhe njane yaku ya primary school kuma rĩu wemenya nĩ wakinya primary nĩ wakinya rĩu primary nĩ wambia kũmenya wĩna thĩna wĩna wathe ihĩ nĩ ciambia kĩ njane yaku yarĩ atĩa niĩ njane yakwa ndĩarĩ njũru niĩ reke njuge tondũ ndĩ class 5 andũ nĩ manjĩtĩkĩrire ũrĩa hana tondũ kũu tũthomaga kwĩna angĩ ana magũrũ matirĩ namo nĩ kũgũrũ kwa plastic niĩ ndĩ sawa niĩ ngĩyona niĩ ndĩ sawa niĩ tondũ nĩ thiĩte ngona ciana ingĩ ngeyona rĩu ndĩ sawa niĩ ngeĩtĩkĩra ngathoma ngarĩkia na ũgĩ Ngai nĩ ahete wa gĩthomo primary nĩ wahĩtũkire ũkĩgĩa cigana ngĩgĩa kĩrĩa 230 ũgĩthiĩ cukuru o ĩrĩa wendaga secondary nĩ ũkũhĩtũka wega okay after secondary ngĩthiĩ college ũgĩthomera kĩ tailoring nĩkĩ gĩatũmire wende tailoring
nakwenda ndendire mũno ngĩona tailoring nĩyo njega tondũ kambuni nĩ nyingĩ cia gũtuma cia gũtuma ngĩona rĩu ĩyo aca ngĩcoka ngĩthomera rĩu Sora rĩu nĩyo njĩkaga Sora gwĩkĩra Sora gwĩkĩra Sora nĩthomeire nayo kuo wacokirio cukuru okay before tũkinye hau rĩ he andũ twaragia nao kaigua atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ eyonire rĩ kana ũrĩa mũndũ akũrire rĩ wĩ primary school nĩ wambirie tarĩngĩ ũremi kana ũkĩgerera maũndũ-inĩ maritũ story iria wa experience re hau nĩho ingĩenda ũtwĩre experience yaku kũringana na wathe waku rĩ nĩ experience ĩrĩkũ yarĩ nditũ mũno thĩinĩ wa primary school kana secondary yakwa ndarĩ nditũ tondũ ona wĩra nĩ ndakĩrutaga wĩra wa gũkua mahuti gũtuĩra ng'ombe na mbũkũ nĩ ndĩithĩtie ngũkũ koguo we mawĩra maku mothe nĩ ndutaga niĩ nĩ werutagĩra mawĩra maku mothe wega gũtirĩ ũndũ ona hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini aciari aku matiagũtiritaga special somehow aca tarĩ angĩ magũtiritaga normal tarĩ angĩ mwĩ ciana cigana twĩ ciana 5 we wa kaigana niĩ ndĩ wa kerĩ gwitũ okay koguo we warĩ among the first borns koguo wĩra wothe nĩ ũkũruta nĩ ngũruta wega mũno na hĩndĩ ĩyo wageragĩra ĩyo ũhoro wa gũkũnjĩka guoko ritho wĩ primary rĩ aciari aku kana kũringana na ũrĩa mwaragia na aciari aku tondũ I understand mwĩ close aciari aku nĩ makwĩraga kana nĩ maritũhĩirwo ũndũ ũcio nĩ wathire ũkĩmaritũhĩra nĩ wathire ũkĩmaritũhĩra tondũ maticiragia ũguo rĩu ũguo nĩguo gũkũhana mamu wanyu kana baba wanyu nĩ waritũhĩirwo mũno nĩ baba arabu tũgĩcoka tũkiumwo hau tũgĩthiĩ tũgĩtũmwo Kiambu twatũmwo Kiambu tũgĩcoka tũgĩtũmwo Kenyatta koguo thabarĩ nothe mũrathiĩ rĩu na baba wanyu mamu wanyu nake akĩrera aya angĩ anake twathiaga nake rĩmwe thabarĩ ĩyo yaikarire ta mĩaka igana nĩgetha kuma 202 rĩu hau nĩho thabarĩ yambirie okay Patrick arabu nĩ wathiĩ primary nĩ wathiĩ secondary experience ya secondary na njega tondũ ona nĩ kũinũka ndainũkaga secondary ndiarĩ boarding niĩ ndwabondire aca yarĩ day scholar okay na arata akwa rĩu a secondary nĩmanjendete mũno koguo ndũkũhũrwo nĩ ihĩ kana gũthekererwo kana kũrumwo na kũu gwitũ andũ nĩ ega mũno matitharaga mũndũ mũno niĩ hakwa matirĩ matharaũ ũkĩĩtĩkĩra tene mũndũ akĩĩtĩkĩra maũndũ make nĩ mahũthaga nĩguo tondũ onawe andũ nĩo marĩkũririkanagia ta rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakũririkania rũgano rũu kana wĩna wathe wera ndũraririkanaga niĩ ndirĩ na wathe mũndũ agĩkuona ũgĩtembea nĩguo ekuona ta wĩna kĩrĩa nowe wonaga wĩ sawa ndĩ sawa mũno tondũ na Nairobi nĩ ndĩtwaraga maũndũ mothe wenda gũthiĩ nĩwe wĩtwaraga okay nĩ warĩkia secondary school nĩ wa experience yakorwo njega warĩkia cukuru nĩ ũkumagara kana ũgũikara o gĩcagi ngĩamba gũikara mwaka ũmwe nĩ tondũ ndarĩkirie 2014 ũgĩikara mũciĩ ngĩikara mũciĩ baba akĩona aca akĩndwara college nĩguo ndathomeire tailoring wathomeire kũ Nyaga secondary Nyaga polytechnic ĩkũ iriganĩtie na secondary kwĩna we wathomire Nyaga secondary no ũgĩthiĩ Nyaga polytechnic ũgĩbundithia gũtuma na gũtuma na moko wega biũ gũtuma wega mũno mothe rĩu no maya ĩyo nĩ ya magũrũ rĩu kũhũra magũrũ nĩ kũhũra no gũtuma githĩ gũtuma nĩ moko rĩu we kũhũthĩra guoko kwa left koguo maũndũ mothe wĩkaga naguo kwa left kwa left ũkĩrĩkia
ndarĩkirie 2017 na ngĩgraduate. Graduate nĩ ũkwambia wĩra? Nĩ ngwanjia kawĩra kamĩra thiĩte Nairobi ngangeni wĩra. Ũkĩamba ũgĩtuma? Ngĩamba gũtuma 2019 ngiumagara ngĩthiĩ Nairobi. Ũgũthiĩ Nairobi gwĩka atĩa? Wĩra kwandĩkwo. Okay. Ũkĩandĩkwo wĩra wake? Wa nduka wholesale. Wholesale, kwendia? Rĩu no watigana na nguo? No watigana na gũtuma? Nĩkĩ gĩatũmire ũtigane na gũtuma wende ũhoro wa nguo? Wa nguo kwa ũtigane na wa nguo ũthiĩ rĩu wa kwendia? Nĩ kuona ndonire tondũ hatirĩ tũbeca tũragĩũka ngĩona rĩu na nĩ ndĩrenda mbeca. Ũkĩona wandĩkwo no ũgũtwara Kangemi? Niĩ ndĩrenda ũtũhe rũgano rwaku wega, ndirenda gũkũruta ciugo, ndĩrenda we ũtũhe rũgano rwaku wega tondũ twĩna mathaa maingĩ, koguo we tũhe rũgano rwaku wega. Ndige kũhiana na rĩ ciũria ndĩrakũria, we tũhe rũgano rwaku. No nĩ wega ũtũhe rĩrĩ rũgano rwĩ kĩrĩa rwĩ ũrĩa gwathire, tondũ rĩu ndĩrahiana ta ndĩrakũruta o kiugo ũkaiga ngwendaga ũtũhe rũgano nĩ warĩkia cukuru, like ũtũhe rũgano rwaku rwĩ rwega ũndũ kira mwĩroreri witũ gũkorwo na mbica thaka ya ũrĩa gwathire kana ũrĩa rĩu gũgĩthiĩte thabarĩ yaku kuma ndĩ mũnini. Ona hau tũkinyĩtie ha nduka-inĩ. Nduka-inĩ nĩ kuma ndathiĩ wholesale ngĩikara mwaka ũmwe ngĩona ũcio aca, ngĩcoka ngĩthomera wĩra wa Sora. Wa Sora nĩguo ndĩrarutire mĩaka mĩingĩ, ndĩraruta mĩaka 2. ndĩraikara ndĩracoka Kangemi ndĩraruta wĩra. Ndarĩkia ũguo nĩguo ndĩracokire rĩu ndĩracoka na mũciĩ, nĩguo ndĩracokire kũrĩithia ngũkũ 2022 hĩndĩ ya Ruto akĩingĩra. Ũkĩamua ũthiĩ ũige ngũkũ? Ngũkũ ngĩrĩithia ngũkũ ngĩcoka ngĩciendia, ngĩcoka rĩngĩ Nairobi. Ndacoka Nairobi ngĩruta wĩra o Kangemi? Aca rĩu ndĩ Kikuyu rĩu. Nĩ Kikuyu. Kikuyu nĩ Nairobi kana nĩ Kiambu? Nĩ Kiambu. Ũkĩamua gũthiĩ Kikuyu? Ngĩruta wĩra wa Sora nĩguo ndĩracoka na gũkũ mũciĩ 2014 mweri wa 6. Wĩna famĩlĩ? Aca ndirĩ na famĩlĩ. Wĩ mwanake mũnini? Aca niĩ mĩaka yakwa nĩ mĩega rĩu. Wĩna mĩaka igana? 31. 31? Na nĩkĩĩ famĩlĩ kana ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega? Aca na njenda na thikũ ici andũ marakenda mũndũ wĩna kĩ? Wĩna mbeca. No wakwĩra ũguo? Ona we ũkĩrĩ na mbeca ũrakĩruta wĩra? Nĩguo. Ĩni rĩu nĩkĩo ũrakĩira, ithuĩ ndĩratwĩra nĩ ũraruta wĩra. Ndirĩ ndeira niĩ kuma tene. Nĩ watwĩra atĩrĩrĩ mũndũ andũ marenda mũndũ wĩna mbeca. Nĩguo. Ĩni na rĩu rĩ we ndũrĩ na mbia? Ndĩnacio niĩ. Na nĩkĩ ũtakĩonete mũndũ? Kana nĩ gweterera? Nĩ gweterera, tũgweterera. Nĩ gweterera? Ndũgweterera mũno. Aca rĩu mwaka ũyũ ũkiuga ũthirire nĩngũkorwo nake. Nĩũgũkorwo nake? Nĩ wa professor ĩ? Nĩguo. Korwo nake tondũ rĩrĩ maũndũ mĩaka no ĩrathiĩ. Nĩguo. No to nginya rĩu hau no ĩkorwo personal decision. Aca. Ĩyo rĩ. Nĩ wendi waku. Rĩu nĩ itua rĩa mũndũ. Nĩguo. Na tiga nĩ society rĩmwe ĩteng'eragia andũ ihenya rĩ. Tiga nĩ society ĩteng'eragia andũ ihenya rĩ. Rĩu nĩ itua rĩaku. Waigua ndũrenda, waigua nĩ ũkwenda, that is a personal decision. Okay, nĩ watwĩra nĩ wambirie the first thing wĩkĩrĩa nĩ wathoma, ũracoka nĩ wathi Kangemi, nĩ wandĩkwo wĩra. Hĩndĩ ĩno wathi wandĩkwo wĩra rĩ, nĩ hagũkorwo na challenge yaku kwandĩkwo? Tondũ twaragĩria andũ aingĩ mena wathe
angĩona nĩ wathe ũtonekaga mũno na mwaria nĩguo egwĩka atĩ. Koguo nĩ twendaga mũndũ mũno akamahe details kana agatwĩra details na maũndũ marĩa ageragĩra nĩgetha tũkahota gũteithĩrĩria mwĩroreri, tondũ tabarĩra ĩno twĩnayo nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria arĩa mena wathe na arĩa mena ciana ciĩna wathe. Ũkaheana rũgano rwaku kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa wanahĩtũkĩra, challenges iria wanahĩtũkĩra na advantage iria wanagerera. Ta rĩu twarĩ na Wangari na andũ angĩ na agatwĩra we ahambĩte ndege nĩ gũkorwo ena wathe, ona andũ angĩ twarakorwo nao. Ũkaigua mũndũ arakwĩra me ndĩ successful nĩ tondũ wa ũũ ndĩ, na angĩ ũgakora magereire maũndũ maritũ nĩ ũndũ wa ũguo arĩ. Koguo gũkorwo na wathe gũtira favor atĩ ũkorwo wone mawega kana wage maũndũ. Rĩu ũrĩa ingĩkũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno woka Kangemi-rĩ, wandĩkwo wĩra-rĩ, maica nĩ megũkũritũhĩra tondũ nĩ uma gĩcagi, nĩ woka gũkũ, andũ nĩ angĩ different, ũgũikara nao, ũkwambia ha? Maica nĩ maritũ mũno. Nĩ maritũ mũno, tũtige kuga nĩ mahũthũ. Tondũ rĩrĩa ndathire kwanjĩrĩria nĩ maritũ mũno, tondũ mwene kambuni na akenda ũũ no ũũ no ũũ, nawe ndũrenda ũũ, na nginya wĩyũmĩrĩria marĩa mothe ũkũgerera nĩguo, tondũ nĩ wakĩenda mbeca, na nginya wĩrutanĩrie, na nagũkũmania nĩ sawa, bata no ũrute wĩra wake. Nĩguo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ egũkũma. Ndakũngũma tondũ nĩ arona ndĩna wathe. Koguo ũgakorwo wĩna advantage, ndarakũharakisha ta aya angĩ. Ta arĩa angĩ. Ũrĩa araharakisha aya angĩ koguo nĩ aranyona na maitho tondũ guoko na kũgũrũ. Kũgũrũ ũgũtwĩrĩte hatirĩ ũndũ kũgũrũ gwekire. Gũtirĩ ũndũ gwekire. Nĩ maiganaine merĩ. Nĩ maiganaine. Na ũkĩ walk straight. Straight mũno. Okay. Haya. Nĩ woka, nĩ wathiĩ rĩu nĩ wandĩkwo Kangemi. Waikara ihinda rĩigana atĩa? Kangemi ndaikarire mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe. Watũra wendagia wholesale. Wendia. Warĩkia waiga ũcoke gĩcagi. Ingĩona Kangemi wĩra ũyũ nĩ mũritũ mũno. Ngĩcoka na gũkũ mũciĩ. Nĩguo ndabonire aca mũndũ ndagũikara mũciĩ. Wacoka rĩu ningĩ mũciĩ baba wanyu wamũkora. Na Kangemi no wagũtwarĩte, no wakũ-introduce-ĩte Kangemi? Nĩ cousin ciakwa. Okay. Magĩgwethera wĩra. Ngĩona wĩra ũguo na nĩguo ndakĩrutaga. Nĩ wacoka mũciĩ? Mũciĩ baba akĩona aca mũndũ ũyũ ndagũikara mũciĩ. Agĩkwĩra atĩa? Akĩnjĩra hena handũ ndĩrenda gũgũtwara cukuru. Ngĩndwara cukuru ĩyo ya Sora ngĩthoma. Ngĩoywo ngĩthoma ngĩcoka ngĩandĩkwo kũu wĩra wa Sora. Na nĩ akũrĩtie kana nĩ wendete wĩra ũcio? Nĩ anjũrĩtie. Ũkamwĩra no ũrute? Nĩ wega mũno. Na twĩragwo wathe ti kwĩremwo. Ti kwĩremwo. Koguo we nĩ warĩ ready wega mũno, ndarĩ ready kũruta wĩra. Rĩu ndũgwĩciria nĩ weka kĩrĩa ya gũtuma, ndũnatuma. Ningĩ nĩ wathiĩ kosi ĩngĩ. Ndũkuona ta kosi ici cingĩhire mũno? Aca ti nyingĩ tondũ rĩu harĩa ndakĩonire ngĩona ũyũ wa tailoring ndũroka namba njega. Ũyũ wa Sora nĩguo ndonire wĩ sawa tondũ ũyũ nĩ ũkumagaranga ũkĩona wĩra, ũgetagwo nĩ arata aku makagwĩta ũkaruta ũguo. Ũguo nĩguo tũgĩthiaga. Na hĩndĩ ĩyo ũraruta na kambuni kana individual wĩ nyika? Nĩ kambuni. Okay. Koguo nĩ kambuni. Ĩtagwo kĩrĩa Sora. Waririkana nĩ ũgũtwĩra. Mũndũ nĩ ariganagĩrwo. Kwanja wona kamera ici na ũtheri ũyũ-rĩ, maũndũ nĩ moraga. Ciugo nĩ ciũraga serious.
ciugo nĩ ciũraga Nĩguo. mũndũ rĩmwe watua kuga ũndũ ũkaigua ciugo nĩ ciathiĩ no waririkana nĩ ũgũtwĩra. Koguo ũgĩcoka cukuru. Ngĩcoka cukuru ngĩthoma na ngĩrĩkia ngĩandĩkwo kambuni ya kũu. O ya kũu magĩkwandĩka na noguo makwandĩkĩte nginya thaa ici? Aca, thaa ici nĩ ndaimire. Nĩwe Thaa ici ndĩ mũciĩ. Ndigũkũria oimire nĩkĩ tondũ mũndũ akoragwo na itũmi. Nĩguo nĩguo. Itũmi mũndũ iria akoragwo nacio rĩ, koguo kwanĩrĩra haha kuga oimire nĩkĩ rĩ, not very important. Okay, nĩ gũkũ guothe thabarĩ ĩno ya wĩra rĩ, thabarĩ ĩno ya college rĩ, thabarĩ ĩno ya gũka nginya Nairobi ũkandĩkwo ũgacoka, ĩyo thabarĩ yothe rĩ, nĩ nditũ mũno. Nĩ gũkũritũhĩra nĩ gũkorwo in your situation yaku kana nĩ yakorirwo easy nĩ ũndũ wa situation yaku? Nĩ nditũ mũno. Ngĩanjĩrĩria rũgendo rũu nĩ rũritũ mũno tondũ ti ũrĩa ndeciragia na gũikara ũguo. Kaweciragia atĩa? Expectations ciaku ciarĩ irĩkũ na ũgĩkora nĩ atĩa kũhiana? Ndeciragia na ta ũrĩa mũndũ aikaraga rĩu ũkarĩa ũkeka ũgaikara, ũguo nĩguo ndagĩciragia nĩ meciria makwa. Ngĩcoka rĩu hakiri ciakwa cikĩhingũka, nĩguo ndanjirie gũthoma ũguo rĩu na ngĩĩtĩkĩra biũ rĩu. Ũkĩambia rĩu gũthoma ũhoro wa solar. Nĩ harĩ haritũ at the beginning? Harĩ haritũ mũno. Kũnyitithania ũkona ndũranyita kĩndũ? Tondũ rĩu mũndũ kĩndũ atathomeire rĩu nĩ rũritũ mũno. No ũgĩthiĩ hagĩkinya ũkĩona? Ngĩcoka ngĩanjia rĩu kũnyita maũndũ makwa makĩagĩra na certificate ndĩnayo ya solar. Certificate ya gwĩkĩra solar? Ndĩnayo. Okay, he ũndũ ndĩrenda gũcoka thutha hanini njũrie. He andũ makinyaga, mũndũ akinya primary school rĩ kana secondary school rĩ kana college rĩ, ũgakora andũ angĩ mena ũremi nĩ ũndũ wa especially, ndikuga no andũ wathe mũno, othe ũgakora hena mĩaka ĩkinyaga ũremi ũkaingĩra. We nĩ process yaku kana ũhĩ ũgakorwo mũritũ kana ũremi, we nĩ wakoretwo na ihinda ta rĩu? Nĩguo ndingĩgĩkana tondũ ndarĩ naguo. Tondũ rĩu arĩa twanyitanaga nao rĩ nĩ mathiaga mũno na nĩ ndendete raha mũno na gũthianga na arata akwa rĩu twarĩkia tũgathiĩ ũguo gũceracera na tũkahĩtania mũno na aciari mũno. Twerethere tũhe rũgano wega. Tũkahĩtania na aciari tondũ nĩ thire na kũu kwene na mami ndendaga ngĩthiĩ na kũu na nĩguo njendete mũno gũthiĩ. Mami akĩona ũguo akĩona nĩguo rĩu anire rĩu tũtigane nake tondũ rĩu ũyũ nĩ tũgũcoka tũmũcokie nĩ rĩu araumire form 4 akĩambia nĩ agwĩcokia. Nĩguo ndacokire ngĩikarakara ngĩcokia ngĩtuĩka mũndũ mwega rĩu. Hĩndĩ ĩyo yothe process ĩyo ya gũtuĩka, ona hĩndĩ ĩyo ndwarĩ o mũũru no harĩa icera. Icera nĩ rĩtũmaga mũndũ akora. Na rĩmwe na icera rĩngĩ no rĩkũhĩgagia tondũ ningĩ ũngĩikara handũ hamwe rĩ no ũremwo gũ-survive no ũremwo gũ-survive. Rĩu process ĩyo ya icera rĩ, icera rĩrĩ mũrathiĩ mamu wanyu akarakara, nĩ ũthire kũ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga wonire maritũ kana kĩrĩa gĩatũmaga we wende mũno gũthiĩ na arata? Okay, ndĩmĩ rephrase nĩgetha ũtũcokerie twacoka after break nĩgetha ũtũcokerie. Okay, nyambe ndĩmĩ rephrase wega nĩgetha ona mwĩroreri witũ understand. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, atĩ he hĩndĩ ũkoraga mũndũ nĩ self esteem yake ta rĩngĩ thĩ, nĩ ũrenda kũ-fit na arata, nĩ ũrenda kũigua you belong. Koguo ĩyo ĩgakũ drive mũno
gũtindaga na arata atĩ ona nĩ ũkũhĩtania na aciari tondũ ũrenda kũigua you belong. Haya, kana hĩngĩ ũgakora atĩrĩrĩ, just for fun, we ndũrĩ na maũndũ maingĩ ona ndũrĩ na thĩna, we ũrathiĩ tu tondũ nĩ kũrathio, nĩ ũgũka gũtũcokeria twacoka after break, nĩ ũgũtwĩra kĩrĩa gĩatũmaga wende gũthiĩ mũno na arata. Hĩndĩ ĩno ona werwo ndũgathiĩ no ũrenda gũthiĩ. Okay, mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ thengiũ nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ twakinya mũico wa ikereka rĩa mbere. Twĩna mũgeni witũ ti mwaria mũno, nĩ andũ arĩa twĩtaga introverts, no thĩ nĩ itũ. Rĩu rĩ, niĩ ndĩ mwaria mũno nake ti mwaria mũno, no aratũhe rũgano rwake na tũgakenera Ngai nĩ tondũ wa rũgano rwake, na twacoka nĩ tũkũigua rũgano rwake. No mũthenya wa ũmũthĩ ikereka rĩa gatatũ nĩ tũgwĩka a bit different, tũgwĩka ikereka rĩa mbere na rĩa kerĩ, na rĩo ikereka rĩa gatatũ nĩ tũkũhota kwaranĩria nawe mwĩroreri, na gwakinya ikereka rĩa gatatũ nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũkwaranĩria nawe, koguo ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo ĩyo, na nĩ tũgũkorwo hamwe nawe. We ũngĩenda counseling kana we ũngĩenda gũtuona, ngwĩraga ngoragwo Nairobi CBD, tũkoragwo National Bank, South Podium, kũu nĩkuo tũkoragwo Universal Health Clinic under Dr. Kiara, kũu nĩkuo tũkoragwo na outpatients, kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gũthondekwo ũkawaranĩrie na ithuĩ, kana ũngĩenda counseling ũka kũu National Bank near Bomblast, ũka na nĩgetha twaranĩrie nawe. Namba yakwa nĩ 0720 079764, 0720 079764. Hũra thimũ ĩyo, na ndĩrakwĩrĩte mweri ũyũ wothe wa April tũrarĩ na offer cia counseling kũrĩ all the students, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũrehe ciana, na inyuĩ mũrathiĩ na mbere mũkĩrekomendaga andũ nĩ ũndũ wa counseling. Ngai amũrathime. Reke tuonane nawe ikereka rĩa kerĩ, na nĩgetha twenderee kũigua rũgano rwa Patrick. Thengiũ mũno, God bless you.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wasege, na nĩgetha twarĩrĩrie, tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV nĩ thengio na kũnyitanĩra na ithuĩ ikereka rĩa kerĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũigua rũgano rwa mũgeni witũ Patrick, na nĩtũkenaga nĩ inyuĩ mũtwĩroragĩra, mũgathikĩrĩria, mũka-comment, mũka-like, mũga-share. Nĩtũkenaga mũno na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa feedback cianyu. Message cianyu nĩtũcionaga, gũtikone ta tũtonaga, nĩtuonaga, na ikereka-inĩ rĩa gatatũ nĩtũgũthoma. Ũmũthĩ nĩngũthoma message cianyu kana nĩngũthoma marĩtwa marĩa matwandĩkagĩra. Ngai amũrathime, na ndĩrenda tũthiĩ direct rũgano-inĩ rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda Patrick atũtware in a journey. We ndarĩ na rũgano rũnene, no ndĩrenda atũtware in deep into details, tondũ twatigĩrĩra handũ ha atwĩra nĩamahĩtanagia na mũkũrũ mamu wao nĩ tondũ wa kwenda nĩarathiĩ kũrĩ arata, nĩarenda gũthiĩ, nĩkĩĩ kĩu kĩamũgucagĩrĩria gũthiĩ kũrĩ arata, atwĩre maũndũ maingĩ, na nĩgetha we wĩ hau wĩ mwanake mũnini kana wĩ situation ĩyo nĩ hĩndĩ mũronania na mamu wanyu, tondũ nĩũthire nĩwĩkire, tũhote kuerewa kana gũteithĩka. Karibu sana. Asante. Ikereka rĩa kerĩ. Yeah. Rĩu twambie harĩa tũgũtigĩire. Nĩndakenire mũno na kĩanjĩrĩria rũgendo rwakwa ũguo, na twahĩtanĩtie na mũciari tondũ wa gũtinda ngĩceracera na arata. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo na mũbira nĩndathiaga, nĩtwathiaga mũbira tũgakenanĩra, na hwainĩ rĩu ndacokaga ũtukũ wa thaa 2 hau nĩho mũciari thaa 2 hĩndĩ ĩyo umĩte thaa cigana? Ngumĩte thaa 8. Okay. Rĩu hau nĩho mũciari yanaga ũyũ nĩarora mũndũ nĩararaka tarĩ bangi ndĩrakĩnyua, na niĩ ndirĩ ndakĩgeria indo ta icio niĩ. Tũgĩthiĩ ũguo arata akwa makĩamba gũthiĩ mawĩra, na amwe makĩhikania, mahikania nĩ sawa, na amwe rĩu me mawĩra, na amwe rĩu tũikaraga nao kũu, na arĩa rĩu na nĩtũrĩithagia nao ng'ombe amwe, na amwe nĩmatuire matirĩ ũndũ mona wĩna bata. Kwĩyagĩra bata. Nĩ kwĩyagĩra bata rĩu. Na niĩ ngĩcoka ngĩĩtĩkĩra niĩ rĩu niĩ ngĩona thabarĩ ĩno nĩ nditũ, tondũ rĩu maũndũ ngĩona aca, ngĩamba gũthiĩ handũ hwainĩ twaima kwa mũbira, ngĩikara ũguo handũ rũrĩrĩ-inĩ, ngĩciria mũno, ngĩikara ũguo ngĩcũrania ciũria. Ciũria ta irĩkũ?
to turahitania na mũciari kaũndũ kanini ngĩcũrania tondũ arata aya nakũnda marathiĩ na mahinda na marathiĩ ngĩona aca nĩguo ndacokire ngĩũka ngĩikara ngira baba nĩndĩrenda gũthiĩ cukuru college baba akiuga nĩwĩtĩkĩrĩte ngiuga nĩ sawa nĩnjĩtĩkĩrĩte baba akiuga nĩ sawa niĩ ngĩthoma ngĩrĩkia ngĩandĩkwo mawĩra ũguo baba tũtirorania ciũria rĩu baba na gũkena arakena tondũ maũndũ nĩ sawa tondũ nĩona rĩu ũremi ũrĩa ndũrĩ icera tondũ nacio ũremi nĩ icera ngĩikara nĩguo ndacokire ngiuma ngĩwĩra wa tailoring ngĩũka ngĩcoka mũciĩ baba akĩona aca mũndũ ũyũ aca ngĩikara baba akĩona ai mũndũ aca nĩguo ndacokire baba makĩaria na mũrata wa ũcio ũikaraga kũndũ USA akĩona mũndũ ũyũ reke ndĩmũtware kũndũ kũngĩ akĩndwara Cora ngĩthomera Cora ndathomera Cora nĩ sawa ngĩthoma ngĩcoka ngĩandĩkwo nĩ kambuni ĩyo ya Cora ndathoma ndandĩkwo nĩ sawa ngiuga tondũ nĩndandĩkwo mami magĩkena mũno tondũ ndarutaga wĩra ndarutire mĩaka 2 ngĩcoka ngiuma rĩu nĩguo ndacokire ngĩcoka na gũkũ mũciĩ ngĩrĩithia ngũkũ ngĩendia waganu ũgĩcoka ũremi ngĩcokia na gũkũ gwitũ rĩu ai aca rĩu nĩguo ndacokire nani ngĩcũrania ai aca hĩndĩ ĩyo rĩ no gũthiĩ rĩu bado mũbira we ndũrĩ na maũndũ maingĩ ndirĩ na maũndũ bota ũrĩa mũndũ anga njohi anga bangi anga kĩ icio aca koguo na ti ũhoro wa drugs no icera tu tondũ baba ndarĩ anyonania na hutĩtie indo ta icio niĩ na arata akwa ndĩmeraga aca niĩ ndikũgeria ũndũ ũyũ niĩ ũndũ itangĩhota ũndũ mwĩrĩ wakwa ũtekũhota kũhũndire kenemwo ũyũ ũngĩ nĩtũkũrutana niĩ na ũyũ aca gwakinya nĩ njohi na drugs aca mwanake wĩ situation inĩ arahenererio nĩ arata makanyua ndawa na njohi na bangi rĩ ũngĩmwĩra atĩa ecunge mũno ambe ecokere emenye ambe aikare mũciĩ ecokere one arata nĩ gũte mateaga mũndũ koguo atigane na bata nĩaikare na arata ake na ũgĩ ta niĩ ũrĩa ndaikarire na arata akwa ũgĩ na ciothi nĩcio ndendete mũno reke tũthiĩ hau ha ciothi kaba kwaria thengiũ nĩ gũtwĩra ũguo tondũ andũ aingĩ mana ũwona thengiũ nĩ gũgweta ciothi wothaga kĩrĩkũ karate thaka ĩyo ndimĩrĩ mĩigua tũtwerethere ĩthakagwo atĩa na kandi nĩ kandi nĩ kandi icio mũno mbeca ciakwa hau nĩho cia mũndũ agaikara kuo nĩ addiction ĩngĩ ĩkwenda ĩrorwo in an addiction way mũno tondũ ithuĩ hau nĩho tũragĩra ana njohi ti mũno haha nĩho mũndũ agũrũkagĩra wonage mwana waku ndaranyua njohi ndaranyua bangi ndararĩ na hiki ndarĩ na waganu no karigagwo atĩrĩrĩ mbia cia mũndũ ũyũ rĩ nĩguo athũkũmire rĩ kathũkũma cikĩiyagwo kumbe nĩ karata ĩtwo karate kana karata nĩ karata kana nĩ karata kandi tuge nĩ kandi ngĩũtha ndarĩ kuma ngĩona nĩ hathara ngĩona aca ngĩona kuma hĩndĩ ĩyo
Cigana hau. Iria warĩirwo mũno ciarĩ cigana? Nĩ 3,000. Ndirakũhenia. Ciarĩ nacio ciothe mũhuko cigĩthiĩ ci hamwe? Kwĩna andũ moĩ gũtha. Kwĩna andũ expert. Ningĩona ai ana bara nĩ endaga kuma hau. Nĩkĩ we ũrwe kana ũhũrwo? Nĩ ndĩmũhũre tondũ rĩu nĩ 3,000. Kau karata. Nĩ karata. Thank you. Thank you. My producer aratuonia karata twarĩu angiuga karata akariga tĩnjĩri ngaraga bũrũri ũrĩkũ. Okay, nĩ karata nĩ ndona nĩ kandi. Kandi. Okay. Ndarĩo mbeca. Hĩndĩ ĩno wambĩtie gũthaka ihinda inene kana nĩ hĩndĩ ĩyo ndanjirie ndĩ secondary. Waganu hau no rĩu hau no mami anutagia waganu wakwa. No ndarona ũremi ndangiuga atĩ nĩ ũremi no nĩ arona hena kaũndũ gatarathi wega. Kuguo ũkĩona mbeca ũrateng'era gũthaka na arata ũkarĩo. Nĩ warĩaga? Nĩ ndarĩaga na ti mũno. Kwĩna andũ marĩaga mbeca. Nĩ warĩagwo mũno gũkĩra ũrĩa warĩaga? Hena mũndũ ainũkirie 9,000. Mũthenya ũmwe? Hĩndĩ mũratha na mbeca icio cititeithagia mũndũ reke ngwĩra mani kaba kwaria ma. We irio ũrĩ warĩa nyingĩ warĩire cigana? 600. Hĩndĩ ĩyo ũigĩrĩire cigana? Njigĩrĩire 1,000. Mureke theke tondũ tuge tũtheke tondũ gũtirĩ itathekagwo no nĩ ndakena mũno nĩ gũthiĩ direction ĩyo tondũ ndirĩ ndaigua karũgano taka okay ũkĩigĩrĩra 6,000 kuguo na no hathara wathire. Ndonire rĩu haha rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngĩona na mũthenya ũcio ana ndiarĩire nderio ndokire thiĩte tu ndarĩire irio. Mami anjĩtaga ngamũoya ndirenda. Nĩ hasira? Ana ũkaigua ta ũngĩĩita rĩu hau harĩa ũkaigua kwĩita nĩkĩ? Nĩ mbeca ũthũkũmĩte na hinya ũguo cikarĩo. Okay, ũraigĩrĩra mbia cigana? Reke nĩ 3,000 icio na nĩ ndaigire ndikariganĩrwo. Icio nĩcio ciagũturire mũno? Mũno. Ci ciothe hamwe? Waigagĩra tũnini tũnini? Twathiĩte nĩ mũthenya ũmwe. Mwathiĩte kũ? Kũu gwitũ Ngewa nĩ barabara ĩ rami-inĩ nĩ gũthaka mũno. Ngewa nĩ gũthaka? Kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire. Kuguo nĩ mũrathakĩra bara? Ndĩ kanyũmba tũkoragwo. Okay. Niĩ ndirĩ ndamenya nĩkũ no nĩ ngwambia gũtuĩria nĩ ngwĩka ũtuĩria kuma ũmũthĩ. Kuguo we onawe ũtarĩ wakatĩ ta niĩ rĩ ũmũthĩ tũthikĩrĩrie tondũ niĩ ndirĩ ndamenya. Na ciana ciaku ndũrĩ waigua cikĩkũhe rũgano ta rũu? Angĩkorwo we ndwĩraga mamu wanyu rĩ ciakwa nĩcio cikũnjĩra matiugaga no nĩ wonaga he tũnyũmba ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno. Na ĩyo gũthaka ũguo no ta betting kana nĩ different? No ũndũ ũmwe na beti. Wakĩigĩrĩra mbeca ũtangĩigĩrĩra mbeca ũtaigĩrĩire haha. Ona betting nĩ kũigĩrĩra? Nayo nĩ kandi. He ĩngĩ wathakaga? Aca ĩno ĩngĩ ndiũĩ mũno ĩno ya kĩrĩa. Ĩno ya ĩtagwo ya ĩno ya kĩrĩa. Draft. Ona draft no kũrĩa. Na puru na gũkorwo nginya na puru na andũ ciothe. Icio rĩu. Ciothe no ta betting. Na betting. We nĩ warĩ 3,000. After hau nĩ ũkwenderera gũthaka? Aca. Hĩndĩ ndambire gũikara wiki ĩmwe mũciĩ ngĩcoka ngiumagara ngĩthiĩ. Aikarire nyũmba ũtekũrĩa kana nĩ ũkwambia kũrĩa? Aca rĩu mũthenya ũngĩ ngĩrĩa takwarĩria nĩkĩ gĩatũma ũkirĩre mamu wanyu? Nĩ mbeca kũndura. Mamu wanyu na mbia ciakanagĩra mũkuithagia atumia mĩrigo. Mami takwarĩria no mami nĩ makoragwo makĩmenyana harĩa rĩu tũtenda. Hĩndĩ nĩ ũkũria no ndaramenya wĩna mbia. Nĩoĩ tondũ nĩ wĩra warakĩmenya wĩ wĩra. Ndegũkũria mbia ciaku irathire kũ? No na ciaku. No ciaku no ũkamenya kaba ũmũkirĩre.
Ukarĩo. Okay. Ũgĩtua itua. Kana ũthaka nginya ũmũthĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndatuire itua. Nĩkĩ gĩgũteithirie gũtua itua? Ũteithie mũndũ ũngĩ ũrabet kana ũrarĩ wĩ kũu mũndũ nĩ amba ecokere. Acokere mũno. Emenye, emenye tondũ hĩndĩ ĩyo ndiamenyete. Ndiamenyaga nyamũ ici nĩ ndaigana rĩu ndarĩa 5,000 gwaka nyũmba cia mai. 5,000 nĩ wakĩte nyũmba ya mahiga. Hĩndĩ ĩyo no mbeca yarĩ value mũno. Wĩna igana ciarĩ mbeca mũno. Koguo nĩ wĩkaga mathabu nginya ũkambia gũbanga warĩ ũrĩa ũgwĩka. Ũkarĩo. Mũtwe ũhiũhaga. Mũtwe ũhiũhaga ta thaa. Kuma hĩndĩ ĩyo ndiendaga itherũ. Kuma hĩndĩ ĩyo kandi icio ndiendaga. Ndicionaga ngethiririmũkũ. Ona ndĩcionaga ngethiririmũkũ. No wambirie ũkĩambia gũthaka rĩa mbere rĩ wambirie wĩ secondary? Ĩni. Ndanjirie na ciringi 10 gũthaka. Tondũ mũndũ anjagia rĩrĩ. Mũndũ mũnini aruaga nĩ mokaga ndĩ nyũmba gũthĩra rĩu. Ngerirĩria nani na njende kũrĩa mbeca ta ici. Wona andũ makĩrĩa. Ngerirĩria. Ngĩona pana. Kuma hĩndĩ ĩyo ndiũ kuma. Warĩo. Kuma ndarĩo ndiendaga itherũ. Kĩarĩ gĩũthi kĩega mũno na nĩ ndakenagĩra mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndiĩ Besa ciarĩ na cama mũno. Ona thaa ici ciĩ cama mbia. Ci cama. Mbia ti njũru. Ti njũru na rĩu. Hĩndĩ ĩyo ciarĩ na cama mũno gũkĩra rĩu. No mũndũ aimĩte secondary ndũkoragwo na mahũthĩro maingĩ. Ũrarĩa kwanyu. Maũndũ mothe nĩ ũrabangwo. Koguo tũbia twaku nĩ twaku. Ĩni watuĩra ng'ombe, wahunia ng'ombe, kila kitu. Unapewa. Koguo wambiri. Mamu wanyu nĩ agũkũhe kanyamũ kanini. Atumia twĩtha. Nĩ ũkorwo nĩ aragũikia ga 50. Nawe ũroria rĩgũikia rĩ ũteng'ere harĩa. Teng'ere hau. Ũkothe ũkarĩe. Nĩkĩ gĩkoragwo in mind ya mũndũ agĩũtha? Ũgĩthiĩ gũtha rĩ, ona ngoro nĩ 10 kana 50 kana nĩ 100 rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo hakiri-inĩ ciaku? Tũciragia nĩ tũkũrĩa mbeca nyingĩ gũkĩra ici. Okay. Koguo nĩ hũthĩre rĩtwa tamaa. Ĩni basi. Koguo nĩ tamaa ya gũtonga naruo. Ũkona ũrĩa ũkũrĩa. Ngona mũndũ ũyũ nĩ arĩa mbeca. Ngona nani reke njigire haha nani njũthei. Nĩ ngũmũrĩa cicoke mwena wa. Ciĩkĩre mũhuko. Nĩguo ndĩbange. Kuma hĩndĩ ĩyo niĩ rĩu kuma hau. Cigana cikĩiganĩra hau. Thengiũ nĩ gũtuĩka karũgano kau ga gũtha. Na we ũrotha kana wĩna mwana waku ũrotha. Ngai agũteithie mũno na agũteithie mũno. No hote kũmenya atĩ it's an addiction. No uge nĩ addiction? Is it a form of addiction? Nĩguo nĩyo. Nĩ addiction. Mũno. Koguo gakorwo na mwana waku ndarĩ na bangi na kĩ, but kuna ako in addiction ndũramenya kũrĩa mbeca irathiĩ. Ndũramenya kũrĩa arathiĩ. Aragĩrwo nĩ arata mũgathiĩ ũguo gũceracera. Ndũramenya kũrĩa marathiĩ. Koguo mathiĩ gũtha. Okay. Na rĩmwe tũgagĩthiĩ gũceracera ũguo kwĩrorera mũbira. Ũguo. Okay. Ũcio nĩ wa makĩondo na wangenia. Okay. Koguo nĩ warĩo nĩ woka haha nĩ wambia gũtiga rĩu gũtha. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ waingĩrire kana wanagerera mũritũ? Tondũ no ũcio ti mũhũthũ. No ũkĩhota kwambaka. Ũhoro wa kandi ũgĩgũ stress mũno. Ũkĩhe stress na ngĩikara mĩaka ĩrĩ. Nĩtarĩ mami andoraga akona mũndũ ũyũ tatarĩ biũ. Akanjũria atĩrĩrĩ. Nĩ ũkwenda gũthiĩ thibitarĩ? Ngamwĩra niĩ ndĩ sawa ndirĩ mũrwaru handũ. Nĩkĩ gĩatũmaga mamu wanyu one ta wĩ mũrwaru? Nĩ ũrĩa wĩna stress? Nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo na stress. Wĩra nĩ ũraruta wothe wa kĩrĩa wa ng'ombe kila kitu nĩ ũramũhingĩria. No ndũrenda kwaria. Hĩndĩ ĩyo nĩkĩ gĩathiaga on your mind? Nĩ kwĩmena kana nĩ kũrakara kana nĩkĩ?
nĩguo turwo mũndũ aturagwo bitterness ni ukaigua karigwo mbeca ici kaba ingĩrekire kaũndũ nacio Ukagĩa na regret. ukaiga nguo ĩno nĩ ũragũrire na mbia ici ukaiga nona thuti ĩno ndĩragũrire na mbeca ciakwa cia gwĩthũkũmia. Na hĩndĩ ĩyo tiga nĩ ici ithatũ cirathiĩ ciĩ hamwe rĩ, iria cirathiĩ citarĩ hamwe tũnini nĩcio nyingĩ. Ũgakora atĩ wona 50 ũkona nĩ ga 50 nĩ kanini ũkaigĩrĩra ũkarĩo, rũciũ ũkaigĩrĩra 100 ũkarĩo. Koguo by the time ũke ũigĩrĩre 3,000 kana 10,000 kana mbia nyingĩ rĩ, wambĩtie kũrĩo tũingĩ tũnini mũno. Kuma 10 to twanjirie na 10 rĩu tũthaga 100. Kũigĩrĩra ũguo 100 rĩgathiĩ. Hatirĩ ga 10. Na thaa ici no ũthaga? Aca. Kuma 20 ndaingĩra Sora hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaimenyire rĩu ngĩmenya rĩu maũndũ makwa. Kiuga aca rĩu ciaigana nĩ ciaigana. Reke njokanĩrie mbia na ngene ngĩgũra mũgũnda wakwa. Njugaga ũyũ nĩ wakwa. Mũtumia wakwa angĩũka agakora wĩna indo ciaku. Mũgũnda ngamwĩra ũyũ ti ũrĩa mũndũ aheagwo. Ũyũ nĩ wakwa. Ũyũ nĩ wakwa wa kwĩgũrĩra. Ko ndiothaga thaa ici ngĩrĩ kũraihu mũno thaa ici. Ingĩrĩ mbere mũno. Koguo nĩ wonaga he handũ harĩa gũtha nĩkuo gwakũhĩngĩcire mũno. Na he mũndũ nĩ waririe na profession kana nĩ waririe na mamu wanyu kana nĩ waririe na mũndũ agĩgũteithia ũhoro wa kuma gũtha? Nĩ twaririe nake. Mwaririe na ũ? Na arata akwa rĩu mũrata wakwa rĩu arĩa matothaga arĩa me Nairobi makĩndeithia mũno, makĩnjĩra gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩgũkũnina na wathaka nĩ ũkwĩnina, nĩ ũkwĩyũraga. Na mbeca ũrĩonaga mbeca ũgateng'erera handũ hau, ũgateng'erera hau. Aca ngiuga aca niĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũrata ũcio wakwa andeithia na nĩ twaragia nake mũno. Etagwo atĩa ndũkĩmũgwete nĩgetha akĩigue appreciated? Etagwo Benson. Ngai akũrathime nĩ wateithirie Patrick handũ. Na mbeca icio na ndiendaga itherũ rĩngĩ. Ona nĩ cigũturaga? Nĩ cinduraga na rĩu tondũ rĩu mbeca icio ningĩkire kaũndũ. No rĩu regret ũndũ ingĩkwĩra. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndeĩtĩkĩrire na rĩu gũtha ciũthi kĩrĩa kitu aca. Ũkĩrega? Ngĩrega rĩu. Rĩu nĩ gũcokanĩria mbia nĩguo njambie mũtũrĩre mwega. Hau naho nĩ hamakia. Koguo nawe mwĩroreri kana nĩ mũndũ ũragerera either betting addiction o yothe, angĩkorwo he ũndũ ũngĩhota gũteithia mũndũ ũcio mũteithie, tondũ wahota kwa no ũremwo kũmũrĩhĩra counseling kana no ũremwo kũmũtwara rehab akorwo nĩ mũndũ ũranyua njohi, no ciugo ciaku no imũteithie. Ciugo ciaku handũ wa kũmũthindĩkania ũkiugaga thiĩ na kũu tuone kũrĩa ũkaimĩrĩra, thiĩ na kũu gũtirĩ kũndũ ndũngĩteithia, kaba ũmwarĩrie ciugo njega, ũmuonie, ũmũhingũre maitho ũmuonie atĩrĩrĩ, gacĩra gaka ũgerete ga kũnyua njohi rĩ, gacĩra gaka ũgerete ga kũnyua ndawa rĩ, gacĩra gaka ũgerete ga kũbeti rĩ, gacĩra gaka ũgerete ga gũthaka kandi rĩ, ti kega. We ũmũhingũre maitho nĩ tondũ wĩna hinya, ndũkeire, ũmũteithĩrĩrie. Hetha ena wathe kana ndarĩ na wathe, ũmũteithĩrĩrie nĩgetha ahote kuma, tondũ we waiga mũrata waku nĩwe wakwarĩirie agĩgũteithia, agĩkũhingũra maitho. Tondũ nĩma nĩ waiguĩte nginya nĩ ũrĩtwo nĩ hinya mũno. Na nĩ ndakinyĩte mũico niĩ. Nĩ kũrakara kuona ume waste miaka umefanya kazi ume waste. Na mbia nyingĩ mũno nĩ thũkangĩtio mũno. Ume waste a lot of money. Ti kũrĩa ũrarĩa na nda, ti nguo ũragũra, ti kĩndũ ũgũrĩre mũkũrũ onage. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndeĩtĩkĩrire na ngĩcoka na nĩ ndaikarire kahinda ngĩcoka ngĩra mami after rĩu njikarĩte mũno ngĩmwĩra rĩu nĩ gĩũthi kĩratũma rĩu ana mbia rĩu ngĩcoka baba akĩhingũrĩra kũndũ kambuni-inĩ ngĩikara tondũ rĩu nĩguo ndiganĩrwo nĩ maũndũ ma ciũthi, nĩguo ndokire ngĩriganĩrwo
ngiuga nĩ sawa rĩu baba nyoe kũhingũrĩra kĩ na kawĩra ũguo okay wendagia kĩ gũtirĩ kĩndũ rĩu njendagia ndaiga hĩndĩ ĩyo akũhingũrĩire he ũndũ watwĩra baba nyoe agĩkũhingũrĩra kambuni-inĩ ti kambuni-inĩ nĩ handũ kwa ngũkũ akĩnjakĩra kwa ngũkũ rĩu nĩ ngũkũ nani ngĩrehe ngũkũ ngĩrĩithia na makĩmenya kĩrĩa gĩa kũgiaga na rĩu no nĩ mathiaga magĩkũragia ũrathiĩ na mbere atĩa nĩ manjũragia makũrika nĩ ũracokereire aca rĩu thaa ici nĩ monete nĩ njoke rĩu wĩ nomo wĩ sawa ndĩ sawa na kũhĩnja nĩ ndahĩnjĩte mũno serious mami akarigagwo mũndũ ũyũ na brother iria nini makarigagwo mũndũ ũyũ nĩkĩ na ti njohi ti kĩ njohi meciria makahithũka mũno magatũma hakiri ciaku rĩu gũtirĩ ũndũ ũreciria mbeca iria waruzire na ũndũ ũngĩ ingĩenda kwĩra mwĩroreri tũrĩ o hau atĩ regret ndĩteithagia mũno tondũ ndĩteithagia ona hanini tondũ no ũkorwo nĩ wekire ũndũ no ũgakora rĩu nĩ regret haicaidi kwanja regret gũcokagia thutha mũno kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ wambe wĩtĩkĩre nĩ ndothire nĩ ndawĩstire mĩaka ĩno ũguo nĩguo gwathire na mũndũ aihũragia akiuga ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi tondũ yarĩ lesson ũkĩhota kũ-learn atĩ ndũngĩcoka gwĩka ũndũ ũcio rĩngĩ wambe wĩtĩkĩre I messed up it's true no ti kwĩhũra ũtindagia ũkiuga kaba itangĩekire kwĩrira gũtiteithagia he thimũ ya Gĩkũyũ na nĩ ĩrariganĩra nĩyo ngwendaga kwĩra mwĩroreri no ndaririkana nĩ ngũkwĩra no regret it does not help ona watinda ũkiuga kaba itangĩekire wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ndamecire yes ngĩingĩra in a relationship itagĩrĩire yes na nĩma nĩ ndekire ũguo what should I do from now ũtigane na ũhoro wa past ũfocus na rĩu ũingĩka atĩa what can I do different tondũ rĩu regret na ũrakare na ume ona relationship-inĩ ĩyo ũingĩrĩte ĩngĩ kana regret ume kwĩ addiction ĩyo ũthiĩte kwĩ ĩngĩ kana ume ũndũ-inĩ ũngĩ ũcio ũthiĩte o ũngĩ ume ũndũ ũtarĩ mũnene ũthiĩ ũndũ ũngĩ mũritũ mũno koguo rĩngĩ kwĩra wĩ mwĩroreri witũ wĩ ũragerera ũndũ kana ũhoro ũkaigua nĩ ũra regret I wish singefanya hivyo tiga ku regret does not change anything regret inafanyanga hata uingie into depression regret ĩtũmaga wĩkore maũndũ-inĩ maingĩ maritũ nĩ wega gũkĩgerera that stage ta ũrĩa my brother haha aiguire ũru mũno ĩyo nĩ stage you have to go through that but ndũkareke regret ĩkũingĩrie ruo-inĩ rũngĩ rũritũ kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ what should I do different ingĩona mbeca ici rĩ ingĩka atĩa ũndũ ũngĩ different have something in writing forgive yourself wĩrekere uge I messed up but I'm waking up I'm starting and afresh wambie self love you take care of yourself wĩende wĩke maũndũ marĩa maragũkenia na ndũgekora ũndũ-inĩ ta ũrĩa warĩho sawa kana nĩ atĩ ũngĩenda kũmongerera hau no ũguo aiga nĩguo ingĩamera ũguo ndaiga nĩguo angĩiga thank you koguo nĩ wambia rĩu gwĩka atĩ kũigĩrwo ngũkũ nĩ your dad na hĩndĩ ĩno wendia ngũkũ nĩ ũkũmiss gũthiĩ gwĩka atĩ rĩngĩ mũndũ akũrũmwo nĩ thuraku ndacokaga hau okay mũndũ mũgĩ ĩni hau ndingĩcoka rĩngĩ okay thank you na ndikũria kĩũria rĩu kĩngĩ nĩ watwĩra hau ndũngĩcoka na ndũgacoka na ndũkanacoke na rĩu nĩ wambia rĩu journey ĩngĩ ĩyo nĩyo ĩndeithĩtie mũno maũndũ maingĩ mũno nĩ atĩa wekaga different nĩ atĩa wahotire gwĩka different after rĩu waigĩrwo ngũkũ rĩ wona mbeca ũgakorwo wĩna ka project kana rĩu ngĩanjia kũgũra indo ũguo ngĩakaga ũguo ũgakorwo wĩna kaũndũ ũreka koguo wona mbeca handũ ha gũkorwo atĩ wĩna 2,000 ya indo rĩ ũgakorwo wĩna kaũndũ ũcibangĩire koguo by the time ciũke nĩ wamenya nĩ ndĩraka nĩ ndĩrenda kũgũra kĩna no nyende kũgũra gacati no nyende kũgũra gathuti wow koguo ũgakorwo atĩ wĩna ka project kana wĩna kaũndũ ke mbere yaku koguo mbeca ici cigĩũka cigakorwo hena kaũndũ cirakora okay ona mwĩroreri witũ no ingĩkwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa wona okorwo nĩ tũbia tũnini nĩ ka project karĩkũ ũngĩenda gwĩka
tondu ucio ni ugukugiriria kuthi guitanga mbeca ni tondu wina kaundu urenda gwika ukaga ingiona 500 ni ngugura gacati ingiona 200 ni ngugura karatu kugo by the time one 300 ni ukuririkana ni uragura gaki cati kugo ukagura kugo he maundu maingi muno kugiririria okay na ni mwirore andu mecunge muno cio thisi muno no ni njuru muno ni njuru ni ciratuma mundu makenina okay ukone ni hindi ndothaga ko ndari na andu ingiri mbere tondu mutumia ni acokagia mundu tondu njira-ini taru hindi ndigwika gutiri undu ndirona indo ciothe ci sawa uraria kwanyu gutiri undu ndi sawa maundu mothe mbeca ici ni cia wira uriku na niguo ndicithukumire gustwara okay he undu kwendaga kwira mwiroreri witu kamwiria turikitie gibindi kia muthenya wa umuthi ngumera nie mecunge muno na cio thisi matige nacio tondu icio thisi ni cigutunina ithuĩ andu aya ni kuma 18 nginya 35 okay tukuninwo ni cio thisi ni ukuninwo mwihuge ona ndie nguga ta Patrick ati cio thisi ni ikumunina mwihuge ni thengio muno Patrick ni rugano rwaku na ni rwatuma tuone muturire in another direction uhoro wa ciothi tutire twakorwo na topic teyo na ni tugukorwo tukimiaririria kuria ndiramena wathe kana matari na mawathe mundu young kana mundu mukuru at least andu othe matigakorwo makigwa miterenge-ini kiu thengio muno Ngai akurathime na ni thengio ni gukana gucia rugano rwaku mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ni thengio ni gukorwo ri hamwe na ithui kireka ria keri na ria ni tugucoka kireka ria gatatu no muthenya wa ikireka ria gatatu muthi ndiroka tugukorwo tukiaririria uhoro wa depression na depression ni kindu gikoretwo ndingi makigerera kana andu ingi they are suffering from depression ndienda tuke turore uhoro wa depression ikireka ria gatatu na ni ndakena ni tondu wa mugeni witu muthenya wa umuthi ni tondu tukuingira ona deep uhoro ucio wa gutha kana betting tuone nyingi ciacio ni cira cause depression kana relationships koguo ni uka tunyitane na ikireka ria gatatu na nigetha twaranirie uhoro wa depression Ngai amurathime na mwike maundu mega tuonane ikireka ria gatatu bye bye. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onaye ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church njatha-ini irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass Ngai akurathime na urore magukumia amen. Wakana shia
Mwiroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, nĩndakũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya ikereka rĩa gatatũ. Na ikereka rĩa gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmĩka a bit different nĩ tondũ nĩ tũrenda andũ aingĩ mateithĩke. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kansũra Jane Wachege na ngakena nĩ kũnyitanĩra nawe. Ndĩrenda twaranĩrie o kaũndũ kanini ũhoro wa depression, na tũmenye depression nĩ kĩ na gĩkosagwo nĩ kĩ, na nĩ atĩa ũngĩhota ũngĩkora wĩna depression rĩ, kana wĩigue tũranyitwo nĩ depression rĩ, nĩ atĩa ũngĩhota kwĩgirĩrĩria. Na ndĩrenda twambe to describe depression nĩ kĩ. Na depression is a mood disorder. It's a mood disorder that ĩkostaga feelings ya kũrakara, ũkaga interest, loss of interest, and affectaga how you feel. So depression is a mood disorder that affects how you feel. It affects how you lack interest, and it also affects how you think. Ũrĩa wĩikaraga, ũrĩa wĩkaga, maũndũ maku mothe ũgakora ũrarĩ mũndũ mũkeni no gĩkeno nĩ kĩaga. Ũrarĩ mũndũ wa gũikarania na andũ ndũrĩ na andũ. Ũrarĩ mũndũ wa ũrekagĩra maũndũ maku ndũrĩ na interest. Ũguo na nĩ ũkora andũ aingĩ makiuga nĩ anyitirwo nĩ depression, na ũrĩa wĩna depression ũgakora nake ndaramenya ena depression. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ manyitwo nĩ depression? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga, na in a day to day life ũmũthĩ thaa ici haha tũrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno tuonaga andũ makoragwo marekora into depression. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mathirĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wakombire thirĩ ũkĩremwo nĩ kũrĩha kana ũkarĩha hanini, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ akorwo ekore ina depression atekũmenya kana akĩmenyaga. Ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũ anyitwo nĩ depression nĩ relationships. Ũgakora nĩ waingĩrire ina relationship, mũgĩkorwo it's a mutual relationship, na gwĩkorwo wendo wĩ hau, it's going on, no gwakinya mũthiĩte thabarĩ no mũndũ ũmwe agĩcenjia ũgatigwo kana ũgatigana. Na he hĩndĩ ĩmwe ũngĩtigwo, to nginya ũrĩa watigwo akorwo nĩwe ũkũnyitwo nĩ depression. He ũrĩa ũtigagwo na akaweza gũcope wega. No he mũndũ watigwo kana ona atigana akaremwo nĩ gũcope na situation ĩyo arĩ hĩndĩ ĩyo. Ũgakora mũndũ ũcio nĩambia kũ lose interest, mũndũ ũcio nĩambia kũgĩa na mood. So it's a mood disorder. Atĩ ũmũthĩ nĩ mũkeni, nĩ arahoya mũno, rũciũ ndarenda kuona andũ, ndarenda gwĩka maũndũ marĩa arekaga. Koguo ũgakora tũiga ũndũ wa mbere nĩ mathirĩ, tũcoka tũiga ũhoro wa relationship, tũcoka ũndũ ũngĩ nĩ failure, ũgafail ũndũ ũgeka ũndũ ũcio ũkaga gũtuĩka successful. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ ekore ena depression. Ũndũ ũngĩ ũngĩtũma nĩ ũhoro wa rejection. He hĩndĩ andũ mageragĩra rejection, ti mahĩtia maku, ti ũndũ wĩkĩte, no ũgakora environment ĩrĩa ũrĩ nĩ ũragerera rejection. Andũ nĩ marakũmena, andũ matirenda gũkuona, wathiĩ handũ ũkona nĩ ũragerera rejection, koguo ũkambia we kwĩmena. Ũgakora koguo situation iria citũmaga tũgĩe na depression nĩ maũndũ kadhaa na mangĩ ona itekũgweta we ũĩ. Tũiga ũhoro wa mathirĩ, relationships, failure, kũmenwo na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũgakora nĩ wendaga gwĩka ũndũ kana gũtanya itanya rĩtakinyanagĩra. Wĩna itanya rĩtakinyanagĩra. Ũngĩaga gwĩtĩkĩra kĩa kana ũngĩaga kwĩyenda, ũngĩaga kwĩmenya, mũndũ nĩ ekoraga situation ya depression. Haya, he mũndũ ũroria atĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ena depression? Mũndũ mwenyewe no hinya amenye na depression, no andũ arĩa mamũ surround-ĩte nĩo mambagia kũmenya. Mũndũ ũyũ ambagia kũaga interest, he angĩ nĩ kũhĩnja. Ũgakora mũndũ ũcio naturally mwili yake inaenda ikienda chini. Ũgathiĩ ũhĩnjĩte. One angĩkorwo arĩ mũndũ ũraragia ndũraria. Okorwo arĩ mũndũ ũraragia mathaa merĩ, rĩu wĩ wa ciugo igĩrĩ, wĩ mwega, wĩ sawa, no ũhoro ũcio ũgathira. Ũgakora no ũkore your partner nĩ aragerera ũndũ mũritũ, no nĩ tondũ ndarona to ngĩmũ understand, agashut, agakira. Kũrĩ andũ makiraga naturally. Mũndũ ũcio nĩ introvert, they don't talk, and aingĩ ao matikoragwo na depression. Koguo ti kuga atĩ mũndũ wothe mũkiri ena depression, no. Mũndũ ũyũ ũkoraga ona e mũkiri rĩ, ndarĩ na gĩkeno. He ũndũ ũngĩ ona mũndũ nĩ mũkiri but they have happiness. Ũkona mũndũ ũcio no a-relate, no mũkene, no mũthiĩ handũ na aikare wega. No he mũndũ agĩa depression a withdrawaga kuma kũrĩ andũ. Ũgakora okorwo arĩ mũndũ wa andũ, they withdraw,
ndarĩ na gĩkeno, aka lose interest, ndarenda kũrĩa, ndarenda gwĩkĩra wega, nginya andũ mambagia kũrania kaya nĩ ahũthagĩra kĩndũ, nĩ drugs arahũthĩra, nĩkĩ aca. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ aingĩrire very deep into depression. Na we no ũhote kũ-notice. Ũndũ ũrĩa ũngĩhota, before tũthiĩ ũrĩa ũngĩteithia mũndũ ũcio rĩ, he maũndũ matatũ matũmaga depression yũke. Ũndũ wa mbere nĩ genetic. Ũgakora atĩ family yanyu kwĩ andũ akũgĩa na stress. Koguo rĩ, ũhoro ũyũ wa depression rĩ, ĩgakorwo it's passed from parent to ciana. Atĩ angĩkorwo baba wanyu nĩ arĩ na depression rĩ, kana mamu wanyu rĩ, ũngĩaga kwĩrora mũno, onawe no ũkore it's genetic, nĩ ũndũ proven. Ya mbere nĩ genetic. Ũndũ ũcio ũngĩ, psychological vulnerability. Psychological vulnerability nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kwĩona ta ũtabatiĩ. Ũkona ndũbatiĩ, ũkona anga no nĩ ngeragĩra maũndũ maritũ, anga no nĩ ndaciarĩtwo njĩkĩte, anga ũkaroraga o maũndũ negative thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndambirie wĩra ũgĩthũka, ona andũ twaria no maigaga ũrĩa ndĩ mũũru, ona twaririe na ng'ani akaiga ndĩ mũũru, like unaangalia tu vitu negative about your life. Ĩyo nĩ psychological vulnerability. Ĩyo nĩyo ya kerĩ. Kana negative self-talk. Reke ndĩmũhũthĩre that simple. Negative self-talk. Hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ciothe ũraria ũũru waku rĩ, we mwenyewe psychologically, ona to goti verbally, ndũrahota kwĩra andũ, no nĩ ũrahota kwaria hĩndĩ ciothe ũkaiga, anga ndaciarĩtwo nja wa wedrock, anga hatirĩ mũndũ ũnyendete, ona nyonaga ndĩ wake gũkũ thĩ, anga kĩ. The more you talk negative about your life, the more you focus on negative, nĩ ũgũkora handũ he depression. Koguo no ũkore nĩ genetic, no ũkore nĩ psychological, na no ũkore ĩyo ya gatatũ nĩ environmental. Ya mbere tiga nĩ genetic, ya kerĩ nĩ psychological, ya gatatũ nĩ environmental. Environment ĩrĩa ũrĩ, harĩa tugire ha kũmenwo, harĩa tugire ha kwaga kũiguana na andũ, hau nĩ environment ũrĩa ũrĩ. Ũgakora that environment nĩyo ĩrakũhe depression. Atĩ ũngĩhota kũ-move from that environment ũthiĩ kwĩ environment ĩngĩ, no ũkore ũhoro ũyũ wa depression ĩno nĩ ũgũthira. Koguo we wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ njũĩ mũndũ mũna na nĩ aragerera depression-inĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, is it genetic, is it psychological, or is it ya gatatũ nĩ environmental. Nĩ environment ĩrĩa arĩ ĩratũma agerere ũndũ ũcio mũritũ. Haya, tũthiĩ hau ya causes of depression in short terms, like causes of depression ũndũ plain, ũndũ ũtarĩ very deep. Ũkona atĩrĩrĩ, ya mbere nĩ ĩyo ndakwĩra, negative self-talk, ya kerĩ nĩ lack of social support, na ya gatatũ nĩ stressful life event, na past experience of trauma. Maũndũ marĩa ũragerera maritũ, maũndũ marĩa wanagerera, maũndũ mangĩ tarĩ ũrĩa tũkwaragĩrio nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gũtha, ũgakora nĩ wotha, nĩ warĩo, nĩ weka betting nĩ warĩo, nĩ wathiĩ kũndũ nĩ werwo ũhoro-inĩ wa mahoya ruta 10,000, anga maũndũ maku nĩ mekwagĩra, ũkaruta mbeca nyingĩ, maũndũ handũ ha magĩre magathũka. Koguo ũgekora handũ ha ũndũ ũyũ ũngĩathirire rĩ, ũrathiĩ ũkĩingĩrĩria ũndũ deep and deep and deep. Koguo ũgekora nĩ wekorire situation-inĩ ya depression. Na we nyambe ngwĩre we mwĩroreri witũ, we nowe ũngĩhota kwĩruta ũhoro-inĩ ũcio wa depression. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũgũteithia. Nĩ tũkũrora njĩra iria we ũngĩhota gwĩteithia, no ũmenye kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩtũma we ũtarĩ depression-inĩ ume depression ndũkaingĩre, nĩ positive self-talk. Positive self-talk nĩ ĩteithagia mũndũ mũno. Positive, hĩndĩ ciothe ũkaiga atĩrĩrĩ, no korwo ndirĩ harĩa njagĩrĩire, but I thank God for where I am. Ũgatuĩka mũndũ wa kwenda gũcokia ngatho. I'm happy. Ũgakenera kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Ndirĩ na indo ciothe iria nyendaga, but I'm happy that I have this. Ndirĩ na family iria ingĩenda, but I thank God for this situation. Ũgakorwo hĩndĩ ciothe in every situation ũramĩrora in a positive way. Ũndũ wa kerĩ, wĩyende, love yourself, take care of yourself. Tondũ waga kwĩyenda,
gutire mundu ungi ungikwenda we ni we wiyende and you take care of yourself. How he mundu ndayuria atiriri, how do I take care of myself? Kindu kiria ungihota go take care of yourself, one, eat healthy. Ucio ni undu andu aingi matoi ni kindu gia bata muno. Ria wega, koma wega. Ona hindi iria wina stress ndungiaga gibao kia meloni, ndungiaga ikumi ria macungwa. Ria wega, eat healthy, we mwenyewe you take care of you. Tondu gutire mundu ungi go take care of you, whether you have a partner or you don't have a partner, whether you are old or you are young. The first thing ungihota kueherana na depression ni taking care of you. Toiga positive self talk, ati awiyaragirie maundu mega. Ona mandiko maiga wirathire maundu mega, na ndirenda kwariria mundu muhonoku kana utari muhonoku, nikio ndirakura horo wa positive self talk. Tondu tuthiaga kanitha-ini kana kundu no karirio maundu mega no kaigua nima undu ucio ni wahinga, no weri ni wirathagira maundu mega, ni waragia maundu mega. So have positive self talk, eat healthy, ria kindu kirateithia mwiri, umurwaru kana utari murwaru. Undu ucio ungi ika exercise, do exercise. Ona ngoro ni ku walk, it helps you. Nigiragiriria maundu maingi muno, niragiririria stress gukunyita, tondu stress ni ciuka cikarehe depression. Stress na expectations. Expectation nisio musiari wa depression. You are expecting a lot from people. You are expecting a lot from life. You are expecting a lot from where you are. Ati wira-ini kwanyu kire gukimenyaga ni no nginya ga promote, waga go promote ugatuika ukagia na depression. Expectations, or I expect a lot from people, but what you can do, you can expect a lot from you. Ati we mwenyewe no we expect a lot from you, not oginyo si achieve thaisi. No o muthenya uthiukiongagirira positive self talk. Okay, ira wewe Jane ne madu achievete kiria wendagai, but tomorrow is another day. Umuthi gutinathi uria wendagai, but tomorrow is another day. So the more you practice positive self talk, ni urikoraga kathenya karia ka depression kuingira gatiriho, ni tondu ni urahota kwiyariria, kwiririkania. Undu ucio ungi, avoid stressful events. Angikorwo ni kaundu ingithi hindi ciothe njutheri kana thake kandiri ndari yori niguo njokaga thi, ndathi ndanyua njohire tukahitania na family members ngacoka haria. Avoid stressful events when you cioi, na nikio tiga wimenye atiriri ni itangithi guthari ndingigia stress, nie itangibishana na my partner ndingigia stress. Kuguo ona angikorwo ni haroka situation muhitanie na your partner kana mubishane na your partner, avoid at all cost. Tondu mukubishana ugie na stress is into depression. Ati angikorwo ni gukomba maruni marakurehera depression ri, avoid. Ugie atiriri hindi ciothe ndakomba niguo ndikoraga situation ino. Kuguo avoid stressful events. Undu ucio ungi ni past experience trauma. Past he undu njiraga andu na no ngukwira nawe mwiroreri ati maundu ma past ndungicenjia. You can't change the past, but you can forgive yourself and you can move on. Yes, were in a relationship. Yes, were in marriage. Yes, were in good job. You messed up. No gikondu utakenagira no muthi uyu. No ndugutura haria. Tiga gutura haria mbirira-ini. Ukira ni waguire, ukira wiribaribia na uthie na mbere. Tondu kire kiratuma andu mekore depression nginya ugathie suicide ni tondu wa ni wa mesire no uturaga haria. Tondu ni wa mesire riu nduhotaga ku move. Ni tondu wa undu wekire kana undu wagereire kana mundu wakumenire. Ndendete mundu cio muno akinjikania matharau akianga atia ni na ndiguaga ta ingienda mundu. We ni utarenda kwenda mundu, but no wendeke witikire. Wakorwo ndukwendeka umuthi, but you tomorrow ni ukona mundu gukwenda more than mundu cio uria kwendete. But give yourself time to heal. Tondu kindu kingi bado gitumaga depression ituike na igatuika deep. Ni andu mamuvaga, you move from this thing to this one, utekuhe time ya ku heal. It is good to give yourself time to heal. Na time ya ku heal digukora ni 1 month kana ni 2 months kana ni 1 year, but give yourself time to heal. Uigwa atiriri, am I ready to move on in terms of relationship? Am I ready to share this story? Tondu no korwo ni undu ni wako hapenera ni woka ni wa share na nduhonete ugacoka ugathie na hau ukaigua wimenete muno. Apana, give yourself time to heal, but forgive yourself. Na
Ũyũ nake how to overcome depression. Ndĩrenda tũtwarane ũguo nigetha o mũndũ wothe anyite kĩndũ. How to overcome depression. 1. Identify and address negative self-talk. Iyo nĩ ndarĩrĩria. Identify. Menya haha rĩ nĩho thiaga. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga. Ingĩkorwo nĩguo ngoragwo na ngeragira ũndũ ũyũ mũritũ. So the moment you identify, ũmenyo nĩguo thĩna ndĩragerera rĩ, nĩ ũkũhota 1. Ask for help. Nĩ kũrĩ counselors, therapists, andũ aingĩ mũngĩaria nao, ahunjia, like you can speak to someone, arata. Mũgeni witũ ũmũthĩ atwĩrire we aririe na mũrata wake akĩmwĩra we tigana na gũtha. Kuguo na mũrata waku no agũteithie. But the first thing nĩ warie na mũndũ. Ask for help. Tondũ andũ angĩ mageragĩra ũndũ mũritũ na mũndũ ũcio ask for help. He hĩndĩ ya ask for help na he hĩndĩ ya kwaria. Kuo ũkoraga rĩrĩa mũndũ agĩre depression rĩ na ĩkĩingĩra mũno nĩguo aragia. Para. No araria no ndarenda gũthikĩrĩria tondũ ũndũ ũcio nĩ wamũingĩrire. Kuguo na andũ arĩa maragũ surround makaiga atĩrĩ ũcio ndangĩteithĩka atua nĩoĩ. Ti gũtua atua nĩoĩ, nĩ stage akinyĩte yo rĩu ya kwaria mũno. But we mwĩrori hĩndĩ wona mũrata waku kana we mwenyewe waigua nĩ wambirie changes iria tugire rĩ, mood swing, ndũrenda gũthiĩ, ndũrenda kuona andũ, ũrenda gũikara wĩ nyika, you are withdrawing from people, hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ kwaria. Hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ gwetha help before it's too late. Wethe ũteithio, warie na mũndũ mwĩre he ũrĩa ndĩraigua ũũ no. He mũndũ ũngĩgũteithia kwĩra atĩrĩrĩ wĩyende gũtithiaga ũũ no. Another thing, build social support network. Connect with supportive individual. Eyo no teyo ya mbere. Connect with the people that will support you. Tiga kwarĩria mũndũ ũramenya nĩ egũgũtuĩra cira. Another thing, developing coping mechanism. Ta rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkũheaga stress, for example, wĩ kĩhiko-inĩ. Kĩhiko gĩaku nĩkĩo kĩrakũhe stress. How do you deal? Na ndũkuma tondũ ona waima that is not the solution. Ũkarigwo atĩrĩ how do you cope for the sake of you? For the sake of avoiding depression, for the sake of avoiding suicide, for the sake of avoiding gĩkuũ, how do you deal with this? You learn coping mechanism and promote coping mechanism or unhealthy ways to manage stress. Healthy ways to manage stress. One of healthy ways to manage stress nĩ ta what do you love doing? Do you love to travel? Tembea. What do you love doing? Tiga kuona atĩ rĩu tondũ your partner eho na nĩ ara contribute rĩ, we rĩ ũra contribute atĩa? So manage, learn coping mechanism, health in a healthy ways, do what you love. Pay attention to present. Angĩkorwo nĩ akũhĩtĩirie mĩaka 2 kana 3 rĩ, pay attention to present. Thaa ici nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wĩna kaũndũ kega karathiĩ na mbere? Okorwo nĩ wĩra-inĩ, okorwo nĩ kwanyu mũciĩ, like pay attention to present. Tigana na past. Because the more you dwell on the past, the more itakuwa inakupull behind. So it is good at some point pay attention to this situation here now. Ukamenya atĩrĩ thaa ici ndĩragerera ũndũ ũrĩkũ. How are my emotions? Know how to manage your emotions. Learn to have a friend. Ũngĩhota kwaria nake ũmwĩre atĩrĩ niĩ thaa ici ndĩraigua ndakarĩte. Angĩ maigaga ndĩraigua ndakarĩte no ndĩe mũndũ. Akwĩra hĩndĩ ũkarĩe mũndũ mũndũ ekaga ũũ. Ũndũ ũngĩ ĩhotaga kũmanage stress nĩ breathe in, breathe out. You breathe in, you breathe out. Eyo nditigaga. Ona ngĩarĩria students, ngĩarĩria andũ agima, ngĩarĩria andũ nginya couples. He hĩndĩ ũiguaga nginya mũtwe to kũbust. But the moment you breathe in, you breathe out, nĩ ĩgũteithagia kũhota gwĩciria wega. Hĩndĩ waigua wĩna marakara rĩ, handũ wa kũiganĩrĩra marakara maya rĩ, learn to breathe in, ũka breathe out. Ũka breathe in, ũka breathe out. At least ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ũhote gũkorwo ũkĩhota gũthink wega. Kuguo tũiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũngĩhota ku overcome depression, tũiga ũndũ wa mbere nĩ therapy. You can go to a therapy, go talk to a counselor, talk to a therapist. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ meditation. Meditation nĩ ũgaikara handũ, you have your own time. Ũgathiĩ handũ wĩ nyika, mũgeni witũ atwĩrire wĩte kamũcemanio. Kau nĩko getagwo kwĩta kamũcemanio. Ũgaikara handũ wĩ nyika ũkeyũria atĩrĩrĩ, is this what I want? No stress ile nĩ kũnjũraga, ndĩrenda gũkua ndige ciana, ndĩrenda gũkua ndige aciari, ndĩrenda gũkua itaachivĩte kĩrĩa nyendaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. What do I want? Ũkahota gũkorwo na healthy ways to cope. Ũkaiga atĩrĩrĩ, what is good for me? What is good for me? Tondũ wakua nĩ wora.
Ũndũ ũcio ũngĩ, seek medical advice. Tondũ no ũkore rĩu rĩ, stress ici nĩ cingĩhire mũno na ciarehe maũndũ mĩrimũ. Ũgakora rĩu nĩ cukari nĩ wambatire, pressure nĩ yambatire, amba seek medical advice. At that time, thiĩ thibitarĩ, aria na ndagĩtarĩ, nĩ egũkũria atĩrĩrĩ, cukari ũyũ wokire rĩ, pressure ĩno yokire rĩ. So seek medical advice. At least iyo medical advice nĩ ĩgũgũteithia. Na kũu ũkĩarĩrio ũkĩheo ndawa rĩ, nĩ ũrĩragwo mũndũ amanĩnjaga cukari ũyũ, mũndũ amanĩnjaga pressure ũyũ. Kuguo nĩ wega, as long as una practice self love, una practice self care, seek medical advice. Andũ ũcio ũngĩ, practice self love. Ĩyo nĩ ndaria mũno na nĩ ndindaga ngĩaria. Wĩyende. Love yourself. Love the way you are. Ririkania Jane, you are beautiful. Jane, you are smart. Jane, you can do better. Ona angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkwaria rĩ, you can talk to yourself. Practice self love. Ũndũ ũcio ũngĩ, do exercise. Nĩ njugire ũhoro wa gũtembea, gũteng'era, ride bike, ũrĩa wendete, like do exercise. Okorwo nĩ handũ ũthiaga na ngari, learn to walk. Etha handũ kamenya niĩ nĩ ndĩrĩ walkagi kuma haha nginya ta harĩa. Hĩndĩ ĩyo ũra walk, nĩ ũkoragwo ũkĩ breathe fresh air, nĩ ũkoragwo hakiri ciaku nĩ ikoragwo ci relaxed. Ũngĩ, wengine wanaenda to the gym. Go to the gym. Na ũcio ũngĩ nĩ njugire ũhoro wa maintain health diet. Engage in activities that bring joy. Okorwo nĩ kũndũ kwĩna crusade na nĩ wendete crusade, wethiĩ crusade thikĩrĩria. Okorwo nĩ ũndũ ta mũbira, wendete mũbira, ona mũbira, ĩka ũrĩa wĩiguaga ũgĩkũhe gĩkeno. No tiga gwĩtĩkĩra kũrakara, marakara mapile thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ ũgwĩkora wĩna stress, nĩ ũgwĩkora wĩna depression. Establish a routine. Ũkamenya atĩ niĩ rũcinĩ njũkagĩra, ngethamba, nganyua maĩ, ngeka atĩa. Korwo na ka routine. Hwaĩ-inĩ ndaimĩra wĩra, handũ ha gũthiĩ thiĩte toro, nĩ nyambaga walk, kana nĩ nyambaga gwĩka exercise ndagĩka 10, kana nĩ nyambaga gũthoma kiugo kĩa Ngai ndagĩka 10. Have a routine. Routine ĩyo nĩ ĩrĩgũteithagia kwaga gwĩkora wĩna stress nyingĩ kana kũingĩra into depression. Ũndũ ũcio ũngĩ, avoid isolation. Isolation nĩ kwĩjia isolate kuma kũrĩ andũ. Avoid isolation. Kwĩ angĩ nginya mahoragia thimũ, ũgakora mũndũ ona ndarahoria no thimũ aroraga ona ndangĩoya. Mtu anachukua tu simu, arona thimũ akaiga, ĩno ndingĩmĩoya. Nĩkĩ? Hatirĩ, ũraigua ndũrenda kwaria na andũ. Aria na andũ, it helps. Ndũkũmera kĩrĩa ũragerera no mathikĩrĩrie. He mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ acio nĩo marakũrehera stress, ti othe mangĩkũrehera stress. No choose thimũ yaku oya, hello, ũhiana atĩa? No ũhũrĩre thaa ingĩ, na no choose thimũ ya kwaria nayo. Thimũ nĩ yaku, but don't choose to isolate atĩ ndũkoya thimũ ona ĩrĩkũ. Oya thimũ. Engage day to day activity. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga, ona ngoro ndiwandĩkĩte haha, learn to talk to a friend. Hĩndĩ ũraigua gĩkeno kĩingĩ mwĩre, hey, niĩ ndĩraigua excited nĩ ekũhota gũgũcokia thĩ. Kana mwĩre niĩ ndĩraigua ndakarĩte. Learn to have someone that you can rely on. Someone that you can speak to. Sometimes ti easy gũkorwo na mũrata. No nĩ easy gũkorwo na mũrata. That is something I've known. It's not easy to have a friend when you don't know how to trust. Because they are good people. If you are a good person, I am a good person. So you can choose to have one good person. He ũngiugaga ndehokire mũrata, akĩnyanĩka, agakĩ, ũcio nĩ ũmwe. Kwĩna angĩ mamirioni. You can choose another one. Niĩ na wa kerĩ, arĩ mũru mũno ndaiguire ndeto ciakwa. Go to the next person. Nĩ tũrĩa twĩragwo in salvation. If you preach to this person akaga kũhonoka, go to the next person. Go to the next person. Wagatatũ nĩ ekũhonoka. Just because wahunjia crusade nĩ andũ matina, ti crusade, wahunjĩria andũ matinahonoka, does not mean that ũhonokio ndũrĩ ho. Does not mean that andũ matingĩhonoka. But it's up to you to know that ũhonokio wĩho. Jesu nĩ atũkwĩrĩire, koguo ngwarĩria mũndũ ũyũ ũngĩ. Ũyũ agakũhonoka, ũyũ ũngĩ nĩ ekũhonoka. Wahoera mũrwaru ũmũthĩ agakũhona, we wĩ ndungata ya Ngai. Hoera ũyũ ũngĩ, rũciũ nĩ akahona. No tiga kũ give up. Atĩ ndahoire arwaru erĩ na matiahonire, ngĩona Ngai ndanjĩtĩte hau. No, kũu nĩ kwĩira na kwĩmena. Go to the next person. If this relationship does not work, what do? You go to the next one. And you go to the next one with the wisdom. Yarĩrĩ, atĩ no ndegwo kana njĩtĩkĩrwo. No ti waregwo nĩ airĩtu erĩ ũkambia kuona ka wĩna kasoro. Waregwo nĩ anake erĩ ũkambia kuona ta wĩna kasoro. No, ndũrĩ na kasoro. Wĩyende na wĩĩtĩkĩre. The right person will come. But be very patient. Be very patient and know that they will come, and be positive. No know what you want. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũramenya kĩrĩa ũrenda, kĩrĩa ũtarenda gĩoka ndũkenda.
Taru ngiuga ni ndĩrenda icungwa ũreherwo iembe ukuga iembe ti rĩũru but for now I want an orange. Na mothe ni matunda but you know what you want. Ndĩrenda melon. Good to know what you want. Practice self compassion. Be kind to yourself. Nĩyo nĩ ndarĩria hau mbere. Be kind to yourself. Tiga gũkorwo so harsh on you. Nĩ ta waciarĩtwo wĩ failure, nĩ ta warogirwo, nĩ ta gũtirĩ anga kwanyu mũndũ angĩteithĩka. No, don't be so harsh on yourself. Practice positivity. When you have a positive mindset, when you become positive, you attract positive things. You attract positive things. So learn to practice self-compassion. Be patient. Be patient. Tuika very patient in everything you are doing. Don't rush. Joka narua thiraga narua. So be patient. Be persistent. Be persistent. Ati no wĩke ũndũ ũyũ ona ngoro ndũrarĩ hama hii biashara nimeanza na ni kama haireti matunda. Be persistent. Roka rũciũ rũu rũngĩ ndũkorwo nĩ hinya. Be persistent. And the more you become persistent, ũndũ ũcio ũgatuĩka very easy. Very easy. The more you become persistent. Ũndũ ũcio wa gatatũ, don't withdraw from people and seek support. Be more active. Seek support. How seek support? Seek support. It's not in terms of money, in terms of, but seek support. Arianado, talk to your pastor, talk to your bishop, talk to people, talk to your parents, talk to your friends. Mere ni ndĩrona mũtũrĩre wakwa ndũrathiĩ wega ngwĩka atĩa nĩ atĩ ingĩka. Ngai nĩ egũgũtũmanĩra na ũkorwo na anja. Na for now, hau nĩho ngũkinya mũico wa topic itu ya mũthenya wa ũmũthĩ na gĩbindi gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakena niwe mwĩroreri witũ. Nĩ njũĩ he kaũndũ wathoma ũhoro wa depression, ũrĩa ũngĩhota ku avoid depression, ũrĩa ũngĩteithia mũndũ wĩna depression, ũrĩa we mwenyewe ũtangĩkora situation-inĩ ya depression. Ona ni he kaũndũ ndathoma. Nĩ tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ngoragwo offices citũ cikoragwo National Bank Nairobi town hakuhĩ na Bomb Blast. Kũu nĩkuo ngoragwo under Dr. Kiara Universal Health Clinic. Kugo nĩ thibitarĩ na at the same time twina offices ya counseling. Kugo we ũngĩenda kana ũkorwo nĩ ũraigua ta wĩna depression na ũrenda go seek help. Tondũ he mũndũ kuga ni hau ha go seek help nĩ hodi. Hau ha go seek therapy nĩ hodi. Kugo no aranĩrie naniĩ 0720 079764 0720 079764. Na we ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ũhoro wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ũhoro o wothe kana kuonjorithia na Mũrata wa Ngai TV. Namba cirathiĩ hau on your screen, koguo no wandĩke, no ũhũre thimũ ici, nĩ ũgũkora mũndũ nĩ egũkwarĩria na akwĩre anything that you want to know about this company kana ũhoro wa Mũrata wa Ngai TV. Koguo ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ management ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa tũrũgamĩrĩirwo nĩ Bishop John Githire. Ngai akũrathime mũno. Ngwĩraga o hĩndĩ wĩ mũndũ wa bata. Ngai akũrathime. Nĩ tũkwendete nĩ ũndũ wa gũtũhe platform ĩyo. Producer wakwa, andũ othe arĩa marũgamagĩrĩra gĩbindi gĩkĩ, ona arĩa matũceragĩra na inyuĩ mũtwĩroragĩra na mũgatwandĩkĩra. Ngai amũrathime mũrĩ andũ a bata na Ngai atũme maũndũ manyu magĩrĩre na meciria macio marakũiga thĩ. Ngai agũteithie ũhote ku renew your mind because it is possible to renew your mind. Ngai agũteithĩtie. Until next Saturday, God bless you and God loves you. Bye bye. Wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na
na mathaithana niamu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ate we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-ini mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-ini waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-ini uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-ini yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika ati akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora aruto aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura muoyo arokurathima.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matura maria marigiceirie oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matura maria marigiceirie nyitanagira nani Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini nitugie kariko. The